Muthenya umwe tu thutha wa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia gũikio ngono kuma na mĩario yake kiumia kĩhĩtũku, mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ akomithĩtie mĩario ya Kagucia akiuga nĩ ya kũguoyohia Kenya. Akiaria mwena wa Gacaru mũcemanio-inĩ wa Ikari, Kariuki augĩte o Mũkenya arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mũndũ o wothe, na ũguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũheana mĩkana. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩkĩkaga nĩ mũndũ akenderio guoya akerwo waga gũthura mũndũ ũrĩa twakwĩra, waga gũthura kĩama kĩrĩa twakwĩra atĩ we ũkũrũmĩrĩrwo nginya bedroom yaku, ũrorwo nginya rungu rwa gĩtanda. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ ũrĩa aramenya gũtirĩ wĩra arutĩire andũ ake na nĩ aramenya ndegũthurwo, ũguo no nginya endie guoya. Democracy nĩ right ya gũthura ũrenda gũtongorio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Democracy nĩ kũrora capacity ya mũtongoria, no ti kwĩra andũ aitũ atĩ matirĩ na rũtha rwa gũthura ũrĩa mekwenda. Kariuki agĩũkĩrĩra ona mĩario ya minista ũgima wa mwĩrĩ ya Aden Duale ya kũnyũrũria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, augĩte atongoria ta aya magĩrĩire gũkorwo maikĩtio ngono. Na tũtigwĩtĩkĩra ta andũ aitũ tweherio kũrĩ andũ arĩa angĩ a bũrũri, atĩ ithuĩ tuonekage twĩ mbũri ĩrĩa njirũ kana ng'ondu ĩrĩa njirũ ĩrĩa ĩtahanaine na ici ingĩ. Ithuĩ twĩna rũtha rwa kũrũgama na democracy na atongoria arĩa tũrenda na njĩra ĩrĩa tũrenda na kĩoneki kĩrĩa tũrenda. Mũtongoria ũrĩa tũretha nĩ ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũtũtwara bũrũri na mbere. Andũ arĩa maratwĩra rĩu nĩ matũgayania east, nĩ matũtwara west, acio gũtirĩ gũtũteithia maratũteithia. Ithuĩ tũrenda tũikare hamwe nĩgetha twake bũrũri witũ na twake itũra ritũ. Kariuki augĩte atongoria maraheana mĩkana nĩ kũmenya atĩ wĩra marutĩire mũingĩ magĩtigĩra maya gũkaga gũthurwo. Ngũria andũ arĩa tũhete wĩra wa gũcokanĩrĩria bũrũri, National Cohesion Commission, National Cohesion and Integration Commission, moe hatua ya naihenya nayo naruo rũhonge rũrĩa rwa criminal investigation marore mĩario ĩyo yarĩtio nĩ atongoria acio erĩ, ũrĩa aretwĩtire hiti na ũrĩa araugire tũtirĩ na rũtha rwa gũthura atongoria arĩa twĩnao. Akenya magĩthingatwo gũikara na thayũ na kwaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ateti mararekereria cia rũmena. Mahingũrĩrwo mathitanga nĩgetha mahote gũcokia ciũria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gacaru Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.